Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muriega eroreri a Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Ithuĩ ta timu ya Chigoco ya Theophilus Church Jetha-inĩ twina gĩkeno tũkĩmwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo mweri 1 mweri wa 8 na makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa roho wa Ngai ũgatũteithia. Marĩa magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthire. Nayo timu ya mahoya ni kuhoera bũrũri witũ wa Kenya. Karibuni nyote. Wĩ mũtheru Ngai na wĩ mwagĩrĩru, nĩ ndagũtĩĩa mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhonokia, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũndoranĩria, ona nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũngitĩra, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe mĩhũmũ ya muoyo, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũrĩ ũhoti tawe, gũtirĩ Ngai mũnene tawe. Ngai cia thĩ nĩ ngĩĩgu, Ngai cia thĩ nĩ nditu, itirĩ hinya na itirĩ ũhoti. Ngai ici ti Ngai, itiguaga na itiaragia, ikuagwo na hurumbarũ, ciohagwo na mĩhĩndo igĩkururio. Ici ti Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru, ngĩkwĩra we nĩwe ngũinamĩrĩra na nĩwe tũkũinamĩrĩra, hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai tũhoyaga na akaigua, we wĩ Ngai twaragĩria na agathikĩrĩria, wĩ Ngai twĩtaga na agetĩka. Rĩtwa rĩo rĩ hinya nĩ itheru na nĩ rĩtaũrĩte. Rĩtwa rĩo rĩ hinya nĩ rĩrĩ ũhoti, tondũ nĩ rĩohoraga kũrĩa andũ ake mohetwo. Nĩ ũtuohoraga kũrĩa tuohetwo na mĩnyororo ya Saitani. Nĩ ũtuohoraga kũrĩa tuohetwo na mĩnyororo ya nduma. Rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki nĩrĩo ndatũgĩria rũcinĩ rũrũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai tũkwambararia na Ngai tũgũtũgĩria mũno. Jesũ kĩgongona gĩtheru, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mwene ũhoti na mwene riri. Jesũ mũthamaki nĩ thengiũ, nĩ tondũ nĩ ũthamakĩire ngoro citũ na meciria maitũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire naguo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire kĩgongona gĩkĩ naguo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi naguo. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ ndakwambararia mũno we mũthamaki wa thamaki, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũnguũrĩirie na iroto na cioneki. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ikuũ iria irathugundĩrwo nduma-inĩ kũndũ gũtumanu mũno. Nĩ thengiũ Jesũ nĩ tondũ nĩ ũciguragia na ũgacianĩka. Arĩa maracithugunda matiũĩ kana nĩ ũguũrĩtie kana nĩ wonanĩtie. No nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũconfirm kiugo gĩaku Ngai, atĩ we ndũrĩ hĩndĩ ũkahitha mũndũ waku ndundu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩama, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ũrutĩire ngoro citũ wĩra mũnene, nĩ ũrutĩire meciria maitũ wĩra mũnene, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩrutĩire wĩra mũnene.
no tutiĩkaga maũndũ ma gũkũgocithia moiki, nĩtumaga njĩra-inĩ ciaku, nĩtwaganaga na tũgeka maũndũ me magigi, no nĩtwahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndũkae Ngai kĩgongona kĩa makũrakara nĩ ũhũthũ witũ, ndũkae kũirio ngoro nĩ wonje witũ, nĩtweiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe Ngai, we nĩwe Jesu mũthamaki wa thamaki, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩndagũtũgĩria mũno na ndakwambararia mũno, ndoiga nĩ wega nĩ wega nĩ wega Ngai, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Mũrungu mwene hinya thayũ, Mũrungu mwene ũhoti, Mũrungu mwene ũhotani, nĩndakwambararia mũno, nĩndakũgoca mũno, nĩndagũtũgĩria mũno, tondũ we nĩwe Ngai wakwa. Andũ manenda mainamĩrĩrwo nĩ tondũ wa ũhoti na hinya wao, andũ manenda mainamĩrĩrwo nĩ tondũ wa ngumo ciao, nĩ tondũ wa mbeca ciao, no ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ngumo ona itĩo cia thĩ, tũtikũinamĩrĩra ona igweta rĩa andũ arĩa marĩ igweta thĩ, tũtikũmainamĩrĩra. Tũkũinamĩrĩra Jesu kĩgongona gĩtheru, mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene riri, Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene gĩkeno, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũiyũire ũhoti. Nĩndagũtĩĩa mũno, nĩndakwambararia mũno, nĩndakwĩnyihĩria mũno. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ. Jesu mũnene wa nene, Jesu mwene thayũ, Jesu mwene gĩkeno, Jesu mwene ũhotani, nĩwe twainamĩrĩra rũcinĩ rũrũ, nĩwe twatũgĩria rũcinĩ rũrũ, nĩwe twambararia rũcinĩ rũrũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, rĩtwa rĩaku nĩ itheru kũna. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie, nĩ thengio nĩ tondũ wa ndundu iria ithiĩtwo, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa kũgomanĩtwo. Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio nĩ cikaro cikarĩtwo, irio tahithĩte ndundu, nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ maritirithĩtwo mũtũrĩre-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona thimũ-inĩ ona mĩario-inĩ na maũndũ mothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Eki maũndũ maya ma wogogi nĩ ũmoĩ, eki maũndũ maya ma waganu nĩ ũmoĩ, eki maũndũ maya Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũmoĩ, na ti andũ ageni na wĩra waku, ti andũ ageni na kiugo gĩaku, no nĩndagũtĩĩa mũno Ngai. We kĩrĩa ũrathimĩte nĩ ũrathimĩte, kĩrĩa ũrumĩte nĩ ũrumĩte, kĩrĩa thĩinĩ roha gĩtingĩoheka, kĩrĩa thĩinĩ ranyita mĩgwate gĩtingĩnyitĩka, kĩrĩa thĩinĩ reharĩrĩria kũnina gĩtingĩthira. Rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio we waragia na mũgambo mũnene, nĩ thengio we waragia na mũgambo mũritũ, nĩ thengio we waragia na mũgambo mũhũthũ. Njĩra iria ciothe ũhũthagĩra cia kwaria nĩndaciĩnyihĩria mũno, nĩndakwĩnyihĩria mũno, tondũ njĩra iria ũgeraga ititaũkĩkaga nĩ mũndũ, njĩra iria ũgeraga mũndũ ndacitaũkagwo, wĩra ũrĩa ũrutaga ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ, ũhotani ũrĩa ũhotanaga ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ. Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ thengio, tondũ we ndũrutaga wĩra na arĩa etĩĩi, ndũhũthagĩra arĩa etĩĩi, ndũhũthagĩra arĩa matenyihagia. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩndagũtũgĩria mũno mwene riri, nĩndagũtũgĩria mũno mwene thayũ, nĩndagũtũgĩria mũno mwene gĩkeno. We Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, ũrogocwo na ũrokumio mũno,
we Ngai kigongona kiama we urarutire muruguo Jehova Jire nigetha ukiacokia andu mugunda uyu ni mbaro ukoragwo naguo tondu noguo Saitani aharurukirio no ni ngugutia ni tondu wa uhotani waku ni ngugutia ni tondu wa ucamba waku we Jesu muthamaki wa thamaki we mwene riri we mwene ugoci we otanainamirira thamaki na ariithi na thinjiri athi urainamirire Ngai ithe uri uragutumite ni tondu wa ngwataniro ya mundu nake ritwa riaku rirotugira uthamaki wothe wa nduma urathamaka ndagika-ini no na ithaa riri Jehova Jire Jehova Rohi uthamaki wothe wa nduma urathamaka ndagika-ini no na ithaa riri ni ndawagithia hinya na uhoti ni ndawagithia kiene magongona mararutwo uhoi wothe wa mihianano urathie na mbere nyumba-ini cia hoi mihianano meciitaga nyumba nene nyumba ici nene cia uthamaki wa thi muthamaki mothe marathie na mbere magongona mothe marathie na mbere ni ndamokirira ndeithitio ni hinya wa thakame theru ya gaturume Jehova ni andu aku mararutirwo magongona ni andu aku marathiriria ikuo ni andu aku marathiririo wonje ona no marathiririo mirimo ni tondu kuri ugi uria Saitani ahuthagira arekagiriria mirimo kuri andu a Ngai nigetha mathie mathibitari mahoi mihianano uguritio nduyu wi thiini muno no kanjatha ndugame mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu ni uhete hinya no hoti Ngai Jehova jehereria roho wothe ungirehe kihinga roho wothe wa guoya roho wothe wa guthangania nigetha njarie mugambo waku uria utarie na uria uhana wewe Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga we Ngai uikarire giti gia tha we Ngai uikarire giti gia uthingu uranyonirie kiganda kia mirimu no ranjira uria distributagwo kuri andu a Ngai nigetha thi togie nigetha thi hunie na nigetha micii no minene togie na thakame na thigino ya andu aria thingu niherete mawihia na mawaganu ma andu aku Jehova no ngimera matingitaukwo no roho mutheru angimariria nimekuigua murutani muhoreru murutani uri ugi muingi murutani uri umenyo muingi uria turatigeirwo ariwe mututeithia ni thengio Jesu kigongona githeru ni thengio Jesu kigongona kiama uranjirire ni moranagia kai umuthi gutari andu maadhimititwo thibitari na kurutitwo igana makarutwo makarorio na nja ati aria marutitwo makarorio na nja ni aria makuite Ngai kigongona kia matu-ini we uturaga muoyo we uthamakaga thino we uthamakaga iguru riri ni ndakwenyihiria muno ni ndakwambararia muno ni ndakugoca muno ni ndakwenyihiria Jehova mutheru Jehova mwene hinya Jehova mwene uhoti tithero kirinde giaku nikinyite migwate no tutirataukwo na tutiramenya mirimu ni rathondekerwo kusimu igaikiria andu a Ngai nigetha thigino yawe thie itanda-ini cia andu aria matetikitie ona atia ni uhoro muritu guuritie ni uhoro muritu wonanitie ndungitaukika no tangihe rurimi rwa gutariria wega kirinde gitinginyita hotangihuthira ta kindu kia wira waku andu aya matingiigua hona mangiruthiriria matingiona no ni ndagutia muno Ngai wa iguru ni ndagutia muno muriithi mwega
tondu ni ugutuma matu maitu mende kuigua na gutaukwo ucoke utuhe ugi na umenyo na utauku wa kurugama mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wa wira waku kiumbe ni tondu wa utungata waku kiumbe libasi karidayale naye Jehova gutire ngai ungi tawe gutire hinya ungi ta waku gutire uhoti ungi ta waku gutire wihokeku ungi ta waku gutire thayu ungi ta waku ni thengio ngai we ujeretie iganda-ini cia mirimu ndireciretie mirimu irathondekwo ngai wakwa mwathani wakwa ta indo iria tuhuthagira ni ndagutia hujirite ni biashara cie thiini wa mirimu ya daimono no ni ngugutia we urugamagia itu mbere ya Isiraeli we umareithagia no kamatongoria na gituge kia mwaki niwe twihokete niwe twetereire tutongorie rugendo-ini ruru mwathani tutongorie ngai kigongona kiama tuhe kwihoka we tuhe gwitaukwo na kwimenya ni tondu wa utugi waku ni thengio ngai kigongona kia matu-ini ni thengio ngai kigongona gio thingu na utheru Jesu muthamaki wa thamaki muru wa ngai uria wi iguru muno ni ndakwinyihiria muno ona itagereire maitho-ini ma giti gio thamaki ona itagereire maitho-ini ma kirindi ni ndakwinyihiria muno ni tondu wa uguurio na ugi na umenyo ritwa ria ngai witu rirotugira ritwa ria ngai witu rironeneha muno ni thengio ngai kigongona kia matu-ini ni tondu wa aria magiariuranaga nanie gariurana nao ni tondu ni uri hinya gariurana nao ni tondu ni uri uhoti haria manjihithagira Jehova onawe ni umonete na ritho riaku rionaga thi yothe ngai aria mehithagira wira waku aria mendaga kung'aurania wira waku Jehova ororo wa mbara nao ritwa riaku rirotugira we ngai mwene riri we ngai mwene utugi we ngai mwene uhotani Jesu muthamaki wa thamaki ni ndagutugiria muno ni ndagutia muno gutire ngai ungi tawe gutire thayu ungi ta waku gutire hinya ungi ta waku we ngai mwihokeku we ngai muiguatha na we ngai mutheru ndanengera na wira uyu moko-ini maku niwe ndehokera muturire wakwa niwe ndehokera muikarire wakwa niwe ndehokera murutire wakwa wa wira niwe ndehokera muthamaki wa thamaki ingihokera andu athi nimekunyenjera muno nowe ingĩkwĩhokera nĩ kiugo na ũthingu na ũhoro wa ma rĩtwa rĩaku rĩrotugira niwe ndehokera kĩgongona gĩkĩ niwe ndehokera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi niwe ndehokera wĩra ũyũ ngai niwe ndehokera ũtugi ũyũ niwe ndehokera ũtorani ũyũ niwe ndehokera mũrĩithi mwega nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie ikuũ iria iharĩrĩirio Jehova cia mũthiro ndagũthaitha ngai mwene thayũ reke andũ aya mekũũre ikuũ-inĩ ici reke onaniĩ ndĩkũũre gĩkuũ-inĩ gĩkĩ nĩ ndagũthaitha ngai wakwa mwathani wakwa we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka we ũthamakaga thĩ ĩno kwĩ riũa ũthamakaga thĩ ĩno kwĩ mbura ũthamakaga thĩ ĩno kwĩ nduma na kũrĩ ũtheri nduonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia irĩkanĩro Jesu mũthamaki wa thamaki ndaregana na roho wa ikuũ ciothe iria iharĩrĩirio na tũnua twa andũ iria ngai kĩgongona kĩa maiharĩrĩirio na meciria ma andũ iria andũ marĩtie makĩrirĩria ndigano ndaharagania mĩbango yothe ya mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ndaharagania meciria mothe ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ndaharagania wĩra wothe wa Saitani na andũ ake Jehova ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ aya matigũkua na matiethira niĩ ndigũkua na ndiethira
kigongona gitie haraganio na gitie ninwo ni tondu ni wira waku Ngai kigongona kiama ni ndagutugiria Ngai we otahithaga andu aku ndundu ni thengio ni keheri karia undwarite ni thengio ni giikaro kiria unjikaritie ni thengio ni tondu wa umenyo no tauku uria uhete Jehova ujirete ngiriririe unyonie noguo ngwika ni ngukiririria na kuri ruo no ngukiririria kuri thina no ngukiririria kuri wega no ngukiririria ni tondu wewe Ngai ndaria kirathimo iguru ria thuri aya ndaria kirathimo iguru ria atumia aya ndaria kirathimo iguru ria anake na airitu na ciana nyinyi aria maria kigongona giki matikura aria maria kigongona giki matiekua premature death aria maria kigongona giki mirimu ni rathondekerwo kusimu de manyita letwa ria Jesu witu rirotugira letwa ria Ngai witu rirotugira Ngai wakwa mwathani wakwa etikira kuhuthira ta kindu giaku kia wira muhuro uyu wa riuwa thino yothe yaraga riuwa thino yothe wombire na no yurire guoko-ini gwaku no yurire thithini waku uguo giki ni kindu kinyinyi muno maitho-ini maku ni ndagutia muno we mwene uhoti we Ngai hamwe na ithuĩ na we Ngai hinya witu ndakwambararia muno na ndoiga we mutheru na gutire Ngai ungi tugutungata ni thengio ni gutwehereria ikuo ni thengio ni gutwehereria mirimo ni thengio ni gutwehereria mathina ni thengio Jesu kigongona githeru we nducenjagia na ndugarurukaga we uikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩa ũthingu ni thengio ni uhotani no kanyonia ni uhotani waku waruta wĩra ukanyonia ni kiugo gĩaku kĩaruta wĩra uguo ndingĩgĩa na ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri ihinda rĩrĩa ndĩnarĩo no rĩa gũkwĩnyihĩria Mũrungu mwega mwene thayũ mwene ũhoti mwene riri thĩno yothe ĩ moko-inĩ maku gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku Ngai ciothe cia mĩhianano nĩ hote Ngai ciothe cia mĩhianano itirĩ hinya Ngai ciothe cia mĩhianano Ngai itaragia icio ti Ngai twĩ moko-inĩ maku Jesu mũthamaki wa thamaki Jesu mũrĩithi mwega ndeiga harĩ we ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio na ũũgĩ na ũmenyo na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Andũ acio akwa o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa mangĩkenyihia mahoe ona marongorie ũthiũ wakwa na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩ o kũu igũrũ na nĩ ngohanĩra mehia mao onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Na nikio riu tariki 1 mweri wa kanana Theophilus Church Jetha-ini niragwetera mahoya ma o mweri kuria theme ya mahoya maya igakorwo ari kuhoera bururi. Jemo ciothe cia mucukani nitwaciukirira nitwaciukirira nitwaciukirira. Tugitongorio ni Bishop John Igithiri turike thiini wa mahoya.
nĩ thengio nĩ kũririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ thengio nĩ kuohora andũ aku, nĩ thengio nĩ kũgitĩra andũ aku, nĩ thengio nĩ kũmaririkana, nĩ thengio nĩ kũmahotanĩra. Tũhoe na manaroho. Ciũmbe inya iria i muoyo nĩ ũgarũraga rwĩmbo tũnua-inĩ twa ciũmbe ici, ciũmbe ici ikaina na ikoiga ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Tũkũmithie roho mũũru ũrĩa ũkorwo ũgĩcera thĩinĩ wa bũrũri. Huho-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio tũiguĩrĩre tha, makũmbĩ-inĩ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo tũiguĩrĩre tha, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ndoiga nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Wĩtigithũkanie na mogwati marĩa mangĩnyita bũrũri. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ, arĩa makwendete na arĩa makĩendete, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũũtherie na thakame ya Jesu Kristo. Oroho tũhoe Ngai akorwo akũhonia. Nĩ twakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, we ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, na arĩa manyitagwo nĩ roho wa ũiru rĩrĩa kiugo kĩratambũrũkio kĩa Roho Mũtheru, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa ũiru. Oroho tũkorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tiga kuoyanĩria mũndũ witũ, thamaki wa roho na mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha. Na makĩria tũgaĩrwo kiugo kĩa moyo nĩ Bishop John Gĩthiri. Ngai ũyũ ũheaga ũũgĩ nyoni cia gĩthaka, ũũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twoiga ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ, tondũ ithuĩ tũrĩ akwĩra mũtharaba igũrũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩrĩ to gũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai ũcokanĩrĩrie wĩra ũrĩa wathũkirie wa Ngai. Nĩ tarĩki 1 mweri wa kanana kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩ nĩyo Shilo, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Twiga wi mutheru, we ũtũthambagia na ũgatũtheria na thakame ya gatũrũme. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na ũndũ wa hinya wa thakame ĩno, ndahoya gũtherio na kwamũrwo na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme, ndahoya kũrekerwo mawĩhia na mawaganu makwa. Ririkana ndĩ mũndũ ũciarĩirwo mehia-inĩ, ngũrĩire mehia-inĩ, nĩnjũĩ mehia na waganu nĩkĩ, na nĩngereire waganu-inĩ ngagerera mehia-inĩ. No nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme, ndahoya gũtherio nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩunaga maathani maku 10, no nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme, Ngai njiguĩrĩra tha, Ngai hotanĩra, Ngai he ihinda rĩngĩ rĩa kwanĩrĩra na kuga thakame ĩno ya gatũrũme nĩ thambagia na nĩ theragia. Ũhe ihinda rĩngĩ rĩa kwanĩrĩra na kuga thakame ĩno ya gatũrũme nĩ hotanaga. Ũhe ihinda rĩngĩ rĩa kwĩra kĩrĩndĩ gĩa thĩ atĩ thakame ĩno ya gatũrũme nĩ yohoraga, nĩ honokanagia, na yatheria gũticokaga kũgĩa na gĩko rĩngĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai twĩtĩkĩrie hamwe na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi mahoya-inĩ ma rũcinĩ.
kiumia gĩkĩ Ngai nĩ njetereire tũigue kuma kũrĩ we, nĩ njetereire Ngai wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ na wĩtĩkĩre gũtũtheria na thakame ya Gatũrũme, na ũreke tũtorie Saitani na hinya wa thakame ĩno ya Gatũrũme. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku twĩtĩkĩrie mahoya ma rũcinĩ gũkorwo twĩiguĩte na gũkorwo twĩkuo na gũkorwo twĩmenyete na twĩtaũkĩtwo. Nĩ wega nĩ tondũ thikũ cia kũhurũka nĩ ũtũhete na thikũ cia kũruta wĩra nĩ ũtũhete. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ tondũ wa ũkoroku witũ nĩ twagaga kũnyita indo iria twĩriragĩria. Nĩ tondũ wa ũrimũ witũ nĩ twagaga kũhoya na tũkaga gũkindĩria mahoya-inĩ na gweterera. No Ngai tũhe gũkindĩria, tũhe gweterera, tũhe gũkirĩrĩria kũrĩa kumanaga na kũrĩ we. No tũhe gũkirĩrĩria tũrĩ ũtungata-inĩ waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mahoya-inĩ ma rũcinĩ ndamanengera na moko-inĩ maku. Twehererie mbara ciothe cia Saitani, twehererie ũru wothe wa ndaimono, twehererie mĩbango yothe ya Saitani. Twahoya gũtherio na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ, twahoya gũtherio na thakame ĩno ya Gatũrũme, na kĩgongona gĩkĩ twagĩtheria na thakame ya Gatũrũme. Ngai ũtũhe kĩambĩrĩria kĩega kĩa mahoya ma rũcinĩ, na kiugo kĩrĩa ũgũtwarĩria ũreke gĩteithie meciria maitũ na ngoro, na gĩtũraihanĩrĩrie na mehia na mawaganu, gĩtũraihanĩrĩrie na mwĩtĩo, gĩtũraihanĩrĩrie na roho wa njuko na rũmena na rũthũũro, gĩtũraihanĩrĩrie na waganu wa mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ndahoya ũhio taũku wa kiugo gĩkĩ ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Jeremia, nĩgetha tũigue mũgambo waku. Roho wa Ngai ndũkae kũnogio nĩ niĩ ona mawathe makwa, ndũkae kũirio ngoro nĩ niĩ. Ririkana ndakũmbanirio na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩ wĩra wa moko ma Ngai. Ririkana Jehova Jire, ũyũ nĩwe wanyũmbire, ndĩ rĩũmba rĩake, ndĩ wĩra wa moko maku Ngai. Mũtikae Ũtatũ Mũtheru kũrora mawathe makwa, mũtikae kũrora ũhũthũ wakwa, mũtikae kũrora ũrimũ wakwa na ũkĩĩgu wakwa, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku Jesũ kĩgongona gĩtheru, Jehova Jire, Roho Mũtheru wa Ngai, ũũgĩ ũrĩa wa ma umaga kiugo-inĩ gĩkĩ. Ndahoya ũũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa ũrekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũrĩa ũrekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndahoera ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu, ici nĩ ndungata ciaku na ndirĩ na nganja, ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Aya nĩ ũmoĩ, no moĩ na marĩtwa mao, niĩ angĩona ndimoĩ, ũrĩa ũmoĩ tondũ wĩ Ngai. Ndingĩiganania kũmamenya gwakwa nawe, we nĩ ũmoĩ. No rĩrĩ Mwathani, maiguĩrĩre tha o harĩa mũndũ arĩ, maiguĩrĩre tha o harĩa mũndũ arĩ Ngai. Iguĩrĩra atumia aya tha, iguĩrĩra athuri aya tha, iguĩrĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi tha. Maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ihoya rĩrĩa mũndũ arũgamĩtie, arĩa mehingĩte kũrĩa na kũnyua, ũrĩa merirĩirie na ũrĩa makũgweteire, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya maũndũ marĩa marahoya, igũrũ rĩa andũ aya maũndũ marĩa merirĩirie, ũrĩa marenda kũigua na kĩrĩa marenda kwamũkĩra, mamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Indo ciao, indo iria andũ aya magũrĩte, ploti ciao, nyũmba ciao, ona indo ciothe cia nyũmba, ona ngari iria mathiaga nacio, ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Gatũrũme. Irio iria andũ aya marĩaga Mwathani na manyuaga, ona arĩa mararĩa na maranyua, ona arĩa meharĩirie kũrĩa na kũnyua, ndamatheria na ndamamũra na ndaciamũra na thakame ya Gatũrũme. Ngai tũiguĩrĩre tha, ndamaneana moko-inĩ maku, ngĩtĩkia Ngai nĩ ũkũmahotanĩra, ngĩtĩkia Ngai nĩ ũkũmaiguĩrĩra tha, ngĩtĩkia Ngai nĩ ũkũmaririkana, ngĩtĩkia Ngai wĩna hinya igũrũ rĩao, ngĩtĩkia nĩ ũkũmeka maũndũ mega. Nĩ kũrĩ mambatĩte kĩrĩma, nĩ kũrĩ marethagathaga kwambata kĩrĩma,
na tondu Ngai unjirite ndimanyitirire ndaria kirathimo iguru riao mihinga yothe ria ikoraga andu aku kirima-ini Jehova mahotanire thutha wa kuharuruka kirima mbara iria makoraga thi wa kirima Ngai maruirire no matoranirie reke mahituke kigeranio giaku tondu wa hinya no toria waku aya Ngai ni aku ici ni ndungata na ngombo cia wira waku aya ni andu amwe aria wendete muno Mwathani aria roramaga mahutio ni tondu wa kiugo giaku kiumbe ndamahitha handu mategukinyirika ni ndamathia ndamahitha handu mategukinyirika ni Saitani ndamahitha handu mategukinyirika ni mucukani ona nie ndehitha handu itegukinyirika ni ndamathia ndehitha handu itegukinyirika ni mucukani ndehitha handu itegukinyirika ni Saitani Ngai ndetikia hinya wa thakame ya gaturume iria uratwirire niwe ritoragia Saitani ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha rucini ruru ndaharagania na ndokirira wira wothe wa Saitani ndokirira wira wothe wa mucukani ndokirira wira wothe wa ndamathi eno ndahitha wira wa Ngai thakame-ini ya gaturume ndetikia wi Ngai utoranagia toraniria mĩĩrĩ ĩno toraniria meciria maya twĩrirĩirie gũgatorania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia thĩno nĩ gũkũnjwo ta irũa maũndũ mothe nĩ megũthira no gĩkĩ kiugo gĩaku gĩtigũthira Jehova reke tũrũmĩrĩre kiugo gĩaku tũhe ũũgĩ na ũmenyo tũhe ũtaũku maũndũ-inĩ mothe wĩra ũrĩa andũ aya marutaga wĩ moko-inĩ maku matindanagia na andũ aganu matindanagia na ageri njerũ matindanagia na andũ mamathiganaga muthenya na ũtukũ ona ithuĩ kĩgongona no tũthiganagwo tũkĩenda gũthinĩkanio tũthire Jehova rwagĩrĩra andũ aya mawĩra-inĩ mao rwagĩrĩra andũ aya biacara-inĩ ciao rwagĩrĩra andũ aya mĩciĩ-inĩ yao Ngai ndametĩria thayũ na gĩkeno rĩrĩa mekumagara na rĩrĩa mekũhũndũka rĩrĩa me mawĩra-inĩ mao marwagĩrĩre mahe roho wa ũũgĩ ũrĩa wa ma na ũrĩa umaga kiugo-inĩ gĩaku nigetha matorie ndamathia nigetha matorie Saitani nigetha matorie mucukani Jesu muthamaki wa thamaki andũ aya matitindaga itindo njega ni matindaga kũndũ kwĩna guoya ni matindaga kũndũ kũramamakia ni matindaga kũndũ kwĩna andũ mena itua nda na imakania na tondũ wĩtagwo Ngai marũagĩrĩre mahotanagĩre indo ciao kũrĩa marutaga nĩ thigino maitaga wĩra wao kũrĩa marutaga nĩ ta njomo ĩ werũ-inĩ nĩ ta mĩoyo yao mendagia no tondũ nĩ maheaga hinya na ũhoti ndũkanareke thigino ĩno ĩitangwo nĩ Saitani ndũkanareke thigino ĩno ĩitangwo nĩ ndamathia ndũkanareke mucukani amacuke nĩ tondũ wa wĩra wa moko mao ndũkanage kũmarathima Mwathani ndũkanage kũmaririkana Ngai wa igũrũ ndũkanage Ngai magwĩta gũkorwo wĩho koragwo wĩho rĩrĩa maragwĩta koragwo ũkĩmathikĩrĩria Mwathani ici nĩ ciana ciaku ririkana twĩ wĩra wa moko maku ndũkae kũriganĩrwo twĩ wĩra wa moko maku nĩwe watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndehitha harĩwe Mwathani harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na ndehitha guoko-inĩ gwaku eheria roho wa ũgũta wa mahoya ma rũcinĩ eheria roho wa ũgũta wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na arĩa meriragĩria tũkome nigetha moe mathenya maitũ matikũmoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ kũrĩ meriragĩria tũcererwo nĩ kũrĩ meriragĩria twage kũingĩra nigetha moe ithenya rĩrĩ Ngai nĩ kũrĩ magrabaga rĩera nĩ kũrĩ Ngai mahĩtanaga na rĩera rĩrĩ nĩ kũrĩ mathagĩrĩria mĩguĩ ya toro na ũgũta Jehova Jireh torĩa ũtũraga muoyo hinya waku reke wonekane ithuĩ nĩ gũtwamũrĩra ũtwamũrĩire ithaa rĩrĩ nĩ gũtũhĩtũkĩria tũhĩtũkĩirie matu-inĩ ithaa rĩrĩ ona twakorwo tũrĩerĩkana atatũ ũcio nĩ kanitha waku
ritwa rĩaku rĩrotũgĩra, ritwa rĩaku rĩroneneha. Arĩa magariũranaga na ithuĩ gariũrana nao, arĩa magariũranaga na niĩ gariũrana nao, arĩa Ngai kĩgongona kĩama manjagithagia thayũ nĩo mekwaga thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa manjagithagia gĩkeno nĩo mekwaga gĩkeno, arĩa magithagia andũ aya thayũ na makamagithia gĩkeno, thayũ nĩo mekwaga na gĩkeno nĩo mekwaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, ndakũhoya ũtũgitĩre na ũgitĩri waku ũrĩa wa ma wa rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ũtũmenyerere nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Tũtigithũkanie na mĩtino yothe ya barabara, tũtigithũkanie na roho wothe wa carjacking, tũtigithũkanie na roho wothe wa kidnapping, twetigithũkanie na maroho mothe ma Saitani, tondũ nĩ tũhũthagĩra thakame ya Gatũrũme na ĩgatũhotanĩra mũno. Nĩ thengiũ Ngai. Mabataro ma andũ aya nĩ ũmoĩ, tuĩka wa gũcemania namo. Ũndũ ũrĩa andũ aya merirĩirie nĩ ũĩ. Ngai ndũkareke merirĩria mao mathate, ndũkareke ũndũ ũrĩa mambĩrĩirie ũthate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia, ona ndacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge
mukiriega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, mũrĩ oho na mwĩna thayũ wa Ngai na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũthurĩtwo na mũkamũrwo na mũgatuo mathanwa ma wĩra wa Ngai. Thank you, nĩ kũmenya twĩkuo. Na mũgatuo mathanwa ma wĩra wa Ngai na mũkehokerwo wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai, na nĩgetha tũcokerie Ngai witũ ngatho, tũmwĩre nĩ thengiũ, tũcokerie Ngai witũ ngatho, tũmwĩre nĩ agĩrĩire, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku ritũ rĩa Danieli 1, twambĩrĩrie harĩa tũratigĩire mũthenya wa ira, na ngwĩciria inyuothe nĩ mũraririkana wega harĩa tũrakinyĩtie, nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ndĩrakwĩrire woe ibuku rĩaku na karamu ũkandĩkaga maũndũ marĩa tũraria, nĩgetha ndũkanjĩrage ngũhoere memory. Ngai agũteithie na ndeithie twandĩkage handũ, nĩgetha tũtikae kũriganĩrwo, tondũ no tũremwo rĩngĩ nĩ gũcokera ibuku rĩa Danieli rĩngĩ, tũthiĩ ibuku rĩu rĩngĩ. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega rũcinĩ rũrũ, Ngai wĩ mwega mathaa mothe, Ngai wĩ mwega na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Ndagũtũgĩria mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru, tondũ we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Tũrathime rũcinĩ rũrũ Mwathani, nĩ tondũ nĩwe twĩhokete. Tũrathimĩre tu wĩra wa moko maitũ na ũgĩe na umithio. Tũrathimĩre tu miumagarĩre-inĩ itũ na mĩhũndũkĩre-inĩ itũ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twaranaga na ithuĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, ndahoya kũhithwo mũno na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya ũhithe kĩgongona gĩkĩ Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ithathuria aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũtigithũkanie na mbara ciothe, tũtigithũkanie na ũru wothe, Jehova tũrũwĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ tũkararĩtie ũhoi wothe wa Saitani, tũgakararia ũhoi wothe wa mĩhianano, na tũkoiga we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhete ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, ona ũragani ũngĩũka wĩcekehetie na wĩhithĩte nĩ ũrareka tũũtaũkwo. Ũhoi wa mĩhianano ona ũngĩũka wĩhiananĩtie na waku nĩ tũraũtaũkwo. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Tweiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV, na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana twandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ngwenda twĩkĩrĩrwo promo, producer witũ ndanaigua, ngwenda twĩkĩrĩrwo promo ya monthly prayers, no ĩgũgĩkĩrwo na Ngai witũ no mwĩhokeku.
Mũrĩ na thayũ mathanwa ma wĩra wa Jehova. Mũrĩ na thayũ atirĩrĩri bũrũri. Mũrĩ na hinya wa Ngai na mũrĩ na ũũgĩ wa Ngai na ũmenyo wa Ngai. Ngai witũ aromũteithia mũno, na Ngai witũ arondeithia mũno, na Ngai akũrũĩrĩre na arũĩrĩre wĩra wake ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, na niĩ Ngai andũĩrĩre na hotanĩre na arũĩrĩre wĩra wake ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa. Tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Mwathani o harĩa ũrĩ, na tũranyitanĩra nawe tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai, na mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa kwĩhokerwo mathaa maya twĩhokeirwo tũmahũthĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo wĩ karibu tũkĩhũthĩra mathaa ma wĩra wa Ngai hamwe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno, na nĩkĩo atwĩhokeire mathaa maya, nĩkĩo atwĩhokeire ithaa rĩrĩ tũthome kiugo gĩake na twambararie rĩtwa rĩake, nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 1, nĩ tũrathomire mũthenya wa ira, na tũratigĩrĩra anake nĩ matũmanĩrwo nĩ Asipenazi na nĩ methwo na nĩ mataranĩrio wega nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ marendekana, na nĩ kwamenyekana kũrendekana andũ a Juda, andũ a Isiraeli, hihi kana kũrendekana andũ a Gathanjĩ, andũ a Membũrĩ, maũndũ ta macio. Nĩ kũramenyekana itũũra rĩnarĩ nĩ kũrĩ anake ega, kana kũrendekana andũ a Njatha-inĩ, Theophilus Church. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũramenyekana ũndũ wa mũthemba ta ũcio. Na rĩu rĩ, nĩ ndĩrenda tũigue matua ma mũthamaki, tũigue matua ma mũthamaki, na tũigue atĩrĩrĩ, anake aya nĩ monekana, na anake aya rĩ, marĩtwa mao nĩ marĩkũ. Tũigue atĩrĩrĩ, mũthamaki egwathana gwĩkwo atĩa na gũikarwo atĩa. Tũthome niĩ nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 1 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 5, harĩa tũrakinyirie ira. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩrakorire ũhoro wa thiomi nĩ ndarĩrio mũno nĩ andũ na manyandĩkĩra message. Ndinaga andũ 8, andũ 9 ũguo maranjĩra ta rĩu ithuĩ bũrũri ũrĩa tũrĩ nĩ twerutire thiomi cia gũkũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũiguaga tũgĩcukwo kana tũkĩarĩrĩrwo. No mwaranjĩra niĩ kwanja ta niĩ njũĩ rũthiomi rwa gũkũ ndĩ mũno mũno mũno. Nĩ kũrĩ andũ me rũrĩmĩ rũhũthũ manyitaga maũndũ narua. Ta rĩu niĩ tũngĩikara nawe wĩ Mũnjeremani kana wĩ Mũbaranja, kiumia kĩmwe nĩ kĩiganĩte korwo ngĩnyita ũrĩa wothe ũroiga na ũrĩa ndĩ rũrĩmĩ rũhũthũ, hau nĩ ndĩũĩ na nĩ njĩra Ngai nĩ thengi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ kũrĩ andũ me rũrĩmĩ rũhũthũ manyitaga rwario narua mũno, na nĩ kũrĩ andũ metuaga matirenda kũmenya. Ona no ũthiaga ũgakoraga nĩ kũrĩ andũ matirenda gũtuĩka nĩ moĩ kwaria Gĩkũyũ na nĩ Agĩkũyũ. Nĩ kũrĩ andũ mathũire rũthiomi rwao, na
kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkoragwo na mũndũ nĩ amenete rĩtwa rĩake, na ũngĩkora mũndũ ũmenete rĩtwa rĩake nĩ harĩ thĩna rĩmũgerithĩirie, na nĩ harĩ na korimũ mũndũ enako kanini gatukanĩte na gathĩna karĩa rĩtwa rĩu rĩmũgereirie. Ũguo nĩ ũkoraga nĩ harĩ na mathĩna ma mĩthemba ta ĩyo. Ona nĩ ũkoraga mũndũ ndarenda gwĩtanio na itũra rĩa kwao. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu niĩ njage kwenda gwĩtanio na itũra rĩa gwitũ Gathanjĩ, na nĩkuo ngĩciarĩtwo. Ũkaiguaga ona ndirenda kũrĩgweta ndikamenyeke ndĩ wa Gathanjĩ, na nĩ mũĩ wega ndigĩciarĩirwo Runda Estate, ndiciarĩirwo Kĩgerecua kana Kareni, niĩ njiarĩirwo Gathanjĩ na hau rũgongo, kwanja kũndũ gũtarĩ kũirige. Bwana asifiwe sana. No kũirigirwo nĩ arĩa marĩ kuo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkona mũndũ nĩ amena kwao, ũkona mũndũ ndarenda kuuga kwao nĩ kũ, na nĩ ũgwati mũnene mũno. Nĩ harĩ mũndũ ũmwe o wa nyũmba itũ wonete riũa gatene na agagĩthoma wega, na agĩkĩhikia mũtumia na akĩo mũthomu, na mũtumia ũcio nĩ onire wĩra kambuni njega mũno, na agĩkorwo ena chance ya kwandĩkithania. Na mũthenya ũmwe gũkĩhappen ngĩmũria, mũndũ witũ ndiki gĩtũmaga twandĩkithagia brother cia mũthuri, sisters cia mũthuri? Akiuga niĩ ndiendaga kũmenyeka kũrĩa ndahikire nĩ kũrĩ thĩna. Wenda gũtuĩke wahikire kũndũ kwega, he kiugo kĩrĩa ndakĩhũthĩre ndigũkĩgweta thaa ici. Nĩ kũrĩ andũ marĩ gũtua kwao gũtirĩ thĩna kana gũtihana ũguo mũreciria. Na reke ndĩmwĩre andũ a kĩgongona gĩa Theophilus Church, mũndũ aikaraga maica marĩa me make, ndũkana fake life. Maica mambata ũkambatania namo, maikũrũka ũgaikũrũkania namo, na ũkaiganĩra. Nĩ kũrĩ andũ matendaga gũikara maica marĩa me mao, na nĩ wega mũno ũikare maica marĩa me maku. Wakorwo mũcara waku nĩ ciringi ĩmwe, bangira ciringi ĩmwe, rĩu ũrakĩbangira igĩrĩ ũrute gũtogũkĩire, kana ũhenanie wage gũcokia nginya cĩnji. Na gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia Ngai ta mũndũ ũkenaga nĩ kĩhumo gĩake. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo nĩ kũrĩ andũ manyitaga ruga na ruo mũno, na nĩ kũrĩ andũ manyitaga thiomi na ruo mũno, na magakorwo marĩ andũ a magegania mũno ona ũtũũro-inĩ wa mũndũ. Na nĩ ũkoraga ona nĩ kũrĩ maranyita ruga ithano, ũkaigua no ararie Kĩmĩrũ, Gĩkũyũ, Gĩthũngũ, Gĩthweri, Gĩtugeni, Gĩtũkũ, Gĩtũ, icio ciothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩnjaruo, Kĩmĩrũ, Kĩbaruya, ũgakora mũndũ ũcio nĩ aranyita thiomi nyingĩ. Nĩ harĩ mũtungatĩri twahunjagia nake warĩ Mũmaathai na akoragwo kũrĩa Nanyuki kwa Jesse. Ũcio ndarĩ thĩna, twathiĩ Kĩmaathai-inĩ ahunjagia na Kĩmaathai, twoka Gĩkũyũ-inĩ ahunjagia na Gĩkũyũ, twathiĩ Kĩmĩrũ akahunjia na Kĩmĩrũ, twathiĩ kwa Luya Land akahunjia na Kĩluya. Bwana asifiwe sana. Tondũ ihinda rĩake arĩ mwĩhokere maũndũ-inĩ macio nĩ Ngai, na ndahitha oiga niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ, lakini najua lugha mingi sana. Ũguo kenera rũthiomi rwaku, na Ngai angĩkwĩhokera kũmenya rũthiomi rũngĩ-rĩ ti mahĩtia. Nĩ twanyitanĩra ariũ na arĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana.
Uguo nĩ kũrĩ andũ matendaga kũmenyeka nĩ Agĩkũyũ, matigetwo mĩici tondũ gũgĩtuĩka Agĩkũyũ nĩ gĩici, no rĩu nĩ mũkĩonete to Gĩkũyũ gĩici. Nĩ muonete nginya kũrĩ aici a mahiũ, nginya matũũra-inĩ marĩa mairigĩre, marĩa matarĩ mairigĩre, nĩ mũkorete andũ othe nĩ aici aingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matendaga gwĩtwo marĩtwa mao, na nĩ ũgũkora mũndũ nĩ athiaga na akegarũra rĩtwa, no ũngĩkenda gũtwarania mbara na ngũhe thiri ĩno, ũngĩkorwo wĩ bũrũri-inĩ wa Akarindei, reke magwĩte rĩtwa arĩo, no ndũkeite we. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai arogocwo. Ta rĩu Paũlũ he hĩndĩ kwarutirwo igongona iritũ mũno rĩa ng'ombe na ndegwa nĩ tondũ wa marĩtwa, na haha nĩho tũrorete kũingĩra ũhoro wa marĩtwa. Nĩ tũkũũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Na rĩngĩ nĩ ũregaga rĩtwa rĩaku ũkiuga cũcũ ũrĩa watuĩtwo arĩ mũrogi, guka ũrĩa watuĩtwo arĩ mũnyui wa njohi, baba wanyu ũrĩa ũtuĩtwo nĩ atũkirio nĩ mwana waku. Maũndũ macio nĩma nĩ makoragwo mekuo, no nĩ tũrĩ na ũndũ wa gũtuo rĩtwa rĩngĩ, na nĩ tũrĩ na ũndũ wa gwĩtwo rĩtwa igeni rĩa kĩroho. Ũguo nĩ ngwendaga tũkĩigua matua ma mũthamaki na tũkĩnyita ũrĩa mũthamaki atua na ũrĩa athana, tũmenye ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩrĩkũ. Ũngĩgathiĩ bũrũri-inĩ wa Karindei ũkore makĩinamĩrĩra mĩhianano, ndũkanainamĩrĩre mĩhianano hamwe nao, tondũ nĩ ũkũrakaria Jehova Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa ũkombo. Tondũ onao moka gwitũ matinamagĩrĩra Ngai witũ, mainamagĩrĩra ngai yao na matitambũraga. We nĩwe ũtambũraga, we nĩwe wĩna guoya. Ũguo we nĩwe wĩna guoya na Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na atũhe ũrũme wa kũrũĩrĩra Ngai witũ. Hallelujah. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndekire ũtarĩ wa kawaida. Rĩrĩa ndanoimagara ũguo, ndanathiĩ kũndũ ũgakora ĩno nĩ Bible, ĩno nĩ Koran, ĩno nĩ ibuku rĩngĩ, tondũ rĩngĩ nyũmba ici muonaga tũgĩthiĩ cia ũgeni cingĩragwo nĩ andũ a mĩthemba yothe. Niĩ nditukanagia ona ndihutagia kĩrĩkanĩro kĩene, hutagia gĩakwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiugaga reke ndĩrorere nyone ũrĩa aya mekaga, ndiugaga reke thome ĩno nĩgetha menye, hotage kũringithania Bibilia na mabuku macio mangĩ. Although mũndũ akĩrĩ o wĩtĩkio wake, no niĩ wĩtĩkio ũcio no nyende gũkũhanda thĩinĩ waguo. Ũguo Ngai amũrathime o kũrĩa ũrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na wĩtĩkĩre tũigue matua ma mũthamaki hamwe. Maandĩko matheru ma Ngai witũ ũrĩa twendete, tũkĩrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, maroiga atĩrĩrĩ, ibuku rĩa Danieli 1:5, nake mũthamaki agĩtua atĩ maheagwo mũthenya o mũthenya rwĩga rwa irio iria arĩaga we mwene, na maheagwo ndibei ĩrĩa anyuaga, nao maikare ihinda rĩa mĩaka 3
igai amen aikare ihinda rĩa mĩaka 3 makĩrĩaga o irio icio, nĩgetha thutha ũcio magetĩkĩrio maikaranagie na mũthamaki nyũmba yake thĩinĩ mamũtungatĩre. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa mũndũ ambaga akaheo agacenjia nĩ irio, na irio nĩ igũgithĩtie andũ aingĩ, na irio nĩcio ciatũmire mũndũ gwĩtwo Esau endie ũrigithathi. Ũguo irio no ũgũrwo nacio, ona nĩ mũiguana gũkũ Maathai-inĩ nĩ kũrĩ kũndũ andũ magũragwo na mbũri. Maathai-inĩ nĩ kũrĩ Agĩkũyũ magũrirwo kuo na mbũri, na rĩgakorwo rĩrĩ iruga inene rĩa atĩ mũndũ ũcio nĩ agũrwo na mbũri. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya kũgũrwo na mbũri ũguo nĩ kuuga atĩa. Rĩrĩa tũrĩgĩa na ihinda no ndĩrĩta mũtungatĩri ũmwe ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio, kana mũndũ ũmwe mũũgĩ atwĩre kũgũrwo na mbũri ũguo nĩ kuuga atĩa. Ũguo nĩ ũthiaga ũgakoraga nĩ mwagũrwo na irio. Tarĩu nĩ kũrĩ irio Gĩkũyũ gĩtarĩaga, no tondũ nĩ tuoimagarire rĩu gũtirĩ irio tũtarĩaga. Ona ikamba nĩ rĩoimire mũthoko-inĩ tondũ andũ othe nĩ moimagarire. Mũgĩkũyũ nĩ oimire waru-inĩ na gĩtheri-inĩ kĩa mũthombocanio. Nĩ gĩtũndera gĩtagwo mũkurugucu. Mũkurugucu warĩ mũtũ. Andũ nĩ moimire irio-inĩ ciao cia ũndũire tondũ andũ nĩ moimagarire. Njaruo nĩ cioimire irio-inĩ ciao thamaki na indo ta icio. Rĩu maũndũ mothe magĩtukana tondũ andũ nĩ metĩkĩrire kumagara. No nĩ kũrĩ irio ikoragwo na nongorio. Ta rĩu nongorio ĩrĩa mũthamaki enayo haha, atuire maheagwo mũthenya o mũthenya rwĩga rwa irio iria we arĩaga, tondũ nĩ arenda andũ aya mathakare na mageme mũno, na nĩ arenda andũ aya magĩe na hinya. Bwana asifiwe sana. Na nginya kĩmetĩkĩria manyuage waini yake. Ndithomete mũno na ndiũĩ ũhoro wa waini mũno, ndiũhĩgĩrĩire mũno, no nĩ njũĩ mabũrũri ta marĩa me heho Ireland waini nĩ ĩkoragwo ĩ nyingĩ, na ĩkoragwo ĩkĩnyuo mabũrũri macio me heho mũno nĩ ũndũ wa heho. Ngai witũ no atũteithirie, nĩ kũrĩ itũmi ta icio irũgamagio. Mũthamaki akĩheana rũtha na akĩheana marũa atĩ andũ aya manyuage nginya waini yake, andũ aya manyuage nginya ndibei yake, na marĩage irio ciake. Kwanja maandĩko maroiga wega, na maheagwo ndibei ĩrĩa anyuaga. Ũguo nĩ kũrĩ ndibei yamũrĩtwo ya mũthamaki, na mũthamaki ũyũ nĩ mũmena Kristo, na nĩ arĩ irio ciake iria amũrĩirwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Irio nĩ irĩ hinya wacio, na irio mũndũ mwanarĩanĩra na nyuanĩra nĩ ũgwati mũkĩhĩtania. Nĩ hakoragwo na disconnection ya irio, na nĩ ndĩroigĩte nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro ũcio. Ta njĩrai kĩrumi gĩũkaga nĩ ũndũ wa kĩ? Wa mbere, kĩrumi harĩ mwana gĩũkaga kuma kũrĩ aciari
tondu maituguo niwe wakuongithirie wa mbere. Icio nĩ irio. Uguo mũciari ũyũ angĩkũruma nĩ ũkũrumĩka, na angĩkũrathima nĩ ũkũrathimĩka. Nĩ kũrĩ andũ mananyarara aciari ao tondu nĩ cionje, tondu matirĩ na hinya. Ũkonaga andũ marenda ona marĩ mohiki-inĩ, ona marĩ mathiko-inĩ, tata wao wa Nairobi gũtuĩke nĩwe ũkũrũgama ari ithenya-inĩ rĩa mwana tondu nyina nĩ mũhunyũku. Menya ũrĩ na kĩrumi tondu nĩ wongire nyondo cia mũtumia ũcio. Iria rĩa gũkũrera rioimire harĩ ũcio ũrona arĩ mũhunyũku. Na hau niho kĩrumi kĩambagĩrĩria kwaga gũtĩa. Na no wone kĩrumi kĩu ta gĩtegũkũnyita tondu nĩ ũikarĩte mũno miaka mĩingĩ, no ta rora rũciaro rwaku ruhana ta rũtigĩtie itherũka rĩmwe. No we ũraigua ũrĩ o sawa, no ciana ciaku itirĩ sawa. Ngai witũ nĩ atũteithie tũmenyerere mũno tondu nĩ kũrĩ irio ikoragwo ciĩna nongorio ya mwanya. Nĩ kũrĩ maruga makoragwo na nongorio cia mwanya. Na to kũndũ guothe ũngĩingĩra ũkarĩa, ariũ na arĩ ithe witũ. To kũndũ guothe waingĩra ũkahũta. Niĩ ndiroiga nĩ ũru, no niĩ wĩtĩkio wakwa he kũndũ ingĩthiĩ na ndirĩe kana nyue, na nginya na my brothers na my sisters nĩ moĩ ũguo. Ona ingĩkorwo ndĩ mũhũtu, na kũrĩ kũndũ nyuaga maĩ na kũrĩ kũndũ itanyuaga nginya maĩ. Nginya maĩ ngaigua ndirenda. Bwana asifiwe sana. Uthiĩte kũndũ iruga-inĩ. Ta he kũndũ ndathire iruga-inĩ na ndagwetete kaũndũ kau. Ngĩreherwo irio nĩ atumia 5 tofauti na makinyanĩire hamothe. Njikarĩtio hau thĩ. Nĩ tondũ kĩrĩaga kwene rĩ, ndona ngĩkũrehere arĩ niĩ. Ũyũ ũngĩ nake ngĩona ndona ngĩkũrehere, ngĩmwĩra ndirĩaga kwene. Ona gwaku ndingĩrĩa ũguo, ona gũkũ ndirarĩa. Bwana asifiwe sana. Mokire atumia 5 tofauti. Rĩrĩa monire nĩ ndaingĩra, gũtirĩ ũtateng'erire thaburia-inĩ kũnjihũrĩra. Na makinyanĩire hamwe othe harĩa ndaikarĩte. Na twarĩ na mũtungatĩri ũmwe mũrata wakwa mũno wa kanitha wa PCA. Na Ngai akũrathime mũno ithe witũ. Onake akĩmaka. Akĩnjũria nĩkĩ kĩratũma andũ a matharane gũkũhe irio. Kaciĩ nakĩo ona niĩ itangĩkĩrĩa. Na nĩ andũ a bamĩrĩ, andũ arĩa makũĩ biũ. Na tondu mareciria nĩ tondu nĩ iruga rĩkwĩgie to kũrĩa thani ciothe 5. Nĩ wega gũkoragwo ũtegũtongorio nĩ Ngai ya nda. Na nĩ wega gũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai kũndũ guothe rĩrĩa ũrarĩa na rĩrĩa ũranyua. Ona mũthamaki angĩathana, tiga kuga mũthamaki oigire tũrĩe na tũnyue. Bwana asifiwe sana. Tiga kuga mũthamaki oigire tũrĩe na tũnyue na twenda gũkua tũkue. Nĩ gũgĩikia cabaci mũhuko. Nĩ kwenda memĩtugo mĩũru. Tani thiaga kũndũ na ũgakora nginya rĩngĩ kũndũ ona mĩkawa-inĩ. Mũndũ athiĩ akora tũcukari tũrĩa tũkoragwo twĩkĩrĩtwo packet. Ugakora mũndũ nĩ akua. Andũ kime mĩtugo mĩũru mũno. Mũndũ nĩ akua tũmacani tũcukari tũu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthamaki agĩtua atĩ maheagwo ndibei ĩrĩa anyuaga.
Ũguo rĩ, ndibei ya mũthamaki ũmenye ĩigĩtwo handũ kando, no yaigwo handũ kando ĩgũithie kanitha wa Ngai. Yarongorerio mũthamaki nĩgetha ĩthahie ũthingu na ũtheru wa Ngai witũ. Nĩ wona ndibei no ĩigwo kando ĩ ya mũthamaki, ĩ ya kũgũithia kanitha. Nĩ wona iruga no rĩrugwo rĩharĩrĩirio nĩ tondũ waku thĩinĩ wa family-inĩ yanyu, ici mwĩtaga guest together, no rĩrugwo biũ nĩ tondũ waku, na rĩtwaragwo tata wanyu ũrĩa ũtuĩtwo mũtaiguanaga ũrĩa ũrogaga, no heo speech hĩndĩ ĩyo. Ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tũiguanĩrei, mũrĩre na mũnyuĩre witũ rekei tũtongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Mũthamaki agĩathana atĩ nginya ndibei ĩrĩa anyuaga andũ acio maheo. Harĩ ũndũ wĩhithĩte ndibei-inĩ ĩno, nĩ ĩrĩ na nongorio yayo igũrũ rĩa ndungata ici cia Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ta nĩ ũkarora nginya na rĩrĩa wĩ dry fasting, nĩguo tũnganaga na mũcembi, ũkamũria mũcembi witũ kũhana atĩa, gũtirĩ na ũru, twĩrĩgaine tene, reke ngĩkwĩre niĩ to nĩ tuaranĩrwo niĩ nĩ ndagĩire indo, ingĩra ha ngũgũrĩra ranji, na mũcembi mwĩrĩgaine nake mĩaka 5 mĩthiru, ũkarigwo rĩu kwĩra mũcembi atĩa ndĩ mahoya-inĩ, ũkoiga reke ngĩrĩe tu nĩ ngũthiĩ ngĩheraga. Irio cia mũcembi igakũgũithia, kendie tuĩ no ngũrĩa kahora, ndikũrĩa na mũkoroko ũrĩa ndĩaga njenjie nĩgetha thiĩ ngoimbũre. Irio cia mũcembi igakũrũnda we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ũngĩona mũndũ wa Ngai aingĩra gwaku, kana mũndũ ũyũ nĩ athaithaga Ngai, tiga gũtinda ũkĩmwĩraga ndũngiuma gũkũ ũtarĩte, na ũgacoka ũkahĩtia mũno, kaĩ mahoya-inĩ. Andũ nĩ mekwendwo magimare na magimare biũ. Ngombo ndwĩhingĩte, ũrenda ngwĩre nĩ ndĩhingĩte, wĩke atĩa? Ciũria nyingĩ, na ndũgacoke gũka gũkũ gwakwa wĩhingĩte. Tani nĩingĩakena mũno tũngĩarĩana, no nĩ ngũkuohera tũcabaci kana ngwĩkĩre gathubu ũkue, wathiĩ kũhingũra ũthiũrĩ ici. Andũ nĩ aritũ, Mwathani arogocwo. Wathiĩ woiga nĩ ngũiganĩra, ndikũrĩa na wĩ ta mũhonoki, tiga kũringĩrĩria mũndũ ũĩ nĩ mũhoi Ngai irio, tiga kũmũringĩrĩria. No we wendaga kũmũringĩrĩrie, ta kũngĩ andũ mathiĩte makĩrwo gũkũ ithuĩ tũnyuaga ndubia, na nĩ mararĩa na nĩ maranyua, ona inyuĩ mũkũnyua ndubia ta inyuĩ, cukari ti mwega. Wambĩrĩrie gũthomithia andũ ũhoro wa cukari hau ti mwega, tiga ũkarĩ, okorwo nĩ ũraheana. Tũmaũndũ nyonete maitho-inĩ makwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wakorwo nĩ cai ũrahe andũ mahe na ngoro theru, akorwo matiĩhingĩte ũreke, na wona mũndũ ũtekũnyua ndagũthaitha he tũmaĩ twa kũnyua, ona okorwo nĩ tũhiũ. Wenda kũnyua ndubia, wĩga ndũkũnyua tondũ gũtirĩ cukari. Niĩ gũkũ gwakwa nyuaga ndubia, na njugaga andũ othe macera manyue ndubia, nĩwe wĩtĩtwo ndubia-inĩ, nĩwe wĩna takoro ya ndubia, ti andũ othe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ niĩ ndirugaga nyama, no kwĩ nyama biriji ndikũmũrugĩra tondũ nyama ti njega, nĩ ithũka. Nĩwe wĩna takoro ya kwaga kũrĩa nyama. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ arĩa matarĩ aheani, waigua Gĩkũyũ gĩkiuga cia mũka rĩrĩagwo na mambura,
nini nyonete ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ arĩ tha. Itua rĩa mũthamaki akĩgaya rwĩga rwake rwa irio, akĩgaya rwĩga rwake rwa kĩrĩa anyuaga, no rwagairwo andũ arĩkũ? Rwagairwo ũũ? Rwĩga rũrũ nũ werwo agaĩrwo? Rwĩga rũrũ nũ wanengerwo? Nomenye chef athwo ũrĩa athwo nĩ mũnene nĩguo ekaga. Na mũrĩre wakwa mũthamaki ndĩrakwĩrire nĩ tofauti, tondũ ndũngĩthiĩ ũkore metha ya mũthamaki yarĩtwo ũmwĩre nĩ nyonire nĩ weyoha mũthamaki, ti nĩ nyonire nĩ weyoha ĩ, ndamenya niĩ ndĩage. Gĩtĩo kĩega kĩa metha-inĩ yene etagĩrĩra eneyo makamba kũrĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He hĩndĩ ĩmwe twarũgamĩrĩire ũhiki wa mũthuri ũmwe tene mũno, tũgĩtuĩka twathiĩ ranji handũ hetagwo Ikino, handũ hagĩthondeketwo na hau gũka garden we hagagĩthondekwo tene mũno tũrĩ anake anyinyi. Mũthuri ũmwe rĩ tũkĩrigania nake, nĩwe wakĩrĩ chairman wa committee, tũgĩgĩkĩrĩrwo gacai, tũgĩkĩreherwo tũthambutha, na nĩ thambutha cia ndengũ na nĩcio irarĩrio ũru. Nĩ ndiũĩ kana nĩ mwarĩaga thambutha icio cia ndengũ na nyeni, tondũ nyama nĩ mwathani arogocwo kanitha, Bwana asifiwe sana, na tũcabaci ũguo, na kamũcere keho getagwo karĩrĩ, nĩtwawĩtaga wakĩti bicũri, wahĩaga we ũkahana ngima. Na niĩ nĩkĩo gakima niĩ ndĩrĩagĩra ka mũtu wa gĩthĩi na gathĩagwo namba 2. Niĩ ndigũraga kamũtu ka nduka, ona kangĩgathĩrĩrio kagathĩrĩrio mũtĩ igũrũ. Rĩai kau nĩ kega. Ngai nĩ ahotithĩtie kũhanda tũbebe twakwa ngethĩĩra, ngerĩra kamũtu gakwa na gathĩagwo namba 2, na kwanja gĩthĩi kĩrĩa gĩthĩagĩrwo no kĩa hau gathanjĩ, mwathani arogocwo. Tũikarĩte thĩ, mũthuri ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na ndũkarĩe na mũkoroko ũrĩa wa ciana, tondũ ũrĩ mũthuri mũtongu mũno itũũra na nĩetigĩrĩtwo. Ĩhĩ oigire ndũkarĩe na mũkoroko ũrĩa wa thĩni, tondũ thambutha cia nyeni nĩ ũgĩcionaga, thambutha cia mboga nĩ ũgĩcionaga, tondũ nĩaiguaga ũru mũno ndũgamĩrĩire ũhiki ũcio. Na nguo ĩyo ndagũrĩirwo nĩ my cousin, thuti ĩyo na yarĩ na goro by then, tondũ twamĩgũrĩte ciringi 950, na nĩ ndanathumbũra my cousin ũcio mũno, na Ngai amũrathime. Thire kũrũgamĩrĩra ũhiki haleluya, na thire kũrũgamĩrĩra na rĩtwa rĩa my cousin tondũ nĩ mũtongu. Ugai ameni. Dawa njoki Ngai akũrathimage mũno, tondũ na ndarĩ anoga nĩ niĩ, na ndarĩ ira ngoro nĩ niĩ, na ndiramwĩra, ngamwĩra wiki ya mũico ngĩthiĩ ngĩmana ndarũgamĩrĩire ũhiki na ngiuga my cousin nĩ ekũrĩha. Rĩu nĩwona mĩaka ĩyo yakwa rĩu wĩra ũcio ngĩruta, ngĩmera my cousin nĩ ekũndĩhĩra, na nĩma nĩ akĩrĩhire. Anjĩra ciumia 2 rĩ, ciringi 900 rĩ, narutaga wĩra na Telecom. Ũcio mũthuri na ndamuona rĩmwe tondũ nĩ ndĩmũrehe haha, nĩ angenagia mũno, nĩ andutĩire wĩra atekũira ngoro, nĩ kũndeithia, nĩ kũnyitĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngoya ngari yake ngĩthiĩ crusade, ngamwĩra ihũria maguta,
na ngathi nayo ngaguthithie geka accident tijuru muno ngamwiragira ngari yaku ni na ndari akua ngoro ni anjiraga atiriri kiria kirakugia ni utungata na ni ukoimira ngukunyitirira uria Ngai ari ndeithagia na ndukanare kunjira undu waku. Muthuri ucio ni anjirire kiugo kiu gituraga kirurumukaga thiini wakwa no mothe ati ndukare na murire uria wa thini na ndukare na mukoroko wa thini. Hindi na gikombe ni ndihetwo no tuthambutha twigirirwo hau twa nyeni twa ndengũ twa waru twa cabaci metha yake arwo akijira ndukare na murire wa thini na mukorokera wa thini. Tuthambutha saici no ngamukiona akonya kwajera no ngamukiona kwanyisi arutaga wira na kambuni ya Singa riria yetagwo Amido manager kuo riu akire iguru muno ona twatugana ndirikane aririkanaga ni ndimuroraga uguo ngarigwo ndimuririkanie. Kiugo kiria wiragwo gikirito ni gikoragwo gikirito muno nginya meciria-ini. Methebe gikihariririo no ngigua thiini wakwa ona ri uhiki wa mutungatiri murata wakwa ndikuria na ndikunyua to muthuri uyu njira kiugo kiuru muno ndikaria na mukorokera wa thiini na ndiarire akijurira rega kuria niki kimato ndi muthini ndikirianira na itonga ndirikanaga ngimwira ona Danieli ni aregire irio cia muthamaki ndakuite undu ucio no ritu no hindi ni akiukuire no ritu akijuria kayura kagike mwiro ngijita mutheni atia mbere ya andu Ngai wakwa atagikomaga ungijira ndikari ate na ngenegena piu nginya iruga rikienda kwamba gutharara urume uria wagithirio kiarahuka. Bwana asifiwe sana. Ngiurio niki ngiuga uyu wanjirire ndaikara metha-ini ino ndikarie na murira ndikarie na mukoroko wa thini kana gwitu ni turi tuona thambutha ta icio angijira uguo ati andu makiigua me sorry muno. Bwana asifiwe. Makimwira ithe wa ng'ani hau nduneka wega ni wirire mwana uyu maundu moru muno athuri a kanitha makimukirira muno na akiuga ndangiuga sorry niyo iwe murire wa thini na murire wa itonga na ndagikwira riu ariaga ta thini acio ndukananyururie mundu ni thina wake ndukananyururie mundu ni ukia wake rucio kwi Ngai ugaruranagia maundu gea ici cia Ngai nicio ciikaraga ngeti-ini na kwaje ciakoragwo na maritwa mathaka Moridekai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku kwa Boazu wathiete ngea na thini mathite kuhura kirio murire ni utumaga andu mamenyerane na ni utumaga andu mamenane. Ngai witu arotuteithia na miaka iyo ni ya tene ari na ari ithe witu tondu ngwiciria ndakoretwo ndarikirie thukuru haria ndarikiirie haria ndimwira ndarikiirie mwaka wa mbere na ndendetwo ni andu muno na gicagi-ini ni kuinithia kuhoithia kuhunjia ni mutungatiri ucio ni anyendete muno akinjira ni ngurugamira uhiki wake. Ngai witu ni mwihokeku ake mundu umwe agithii kunjita muthini na kunjira ndikaria ta muthini na mukoroko ndukaria na mukoroko uria wa thini thambutha ta ici ni uri waciona kwanyu ni ndikiria ndiarire iruga riu riothe ndukanarumire mundu irio
tondu metha ĩno yaragwo ĩkoragwo na gĩtũmi kĩa Ngai. Tarĩu ndungata ici cia Ngai ciarĩirwo metha na ĩkarutĩrwo order no matiũĩ. Mũthamaki agĩtua atĩ maheagwo mũthenya o mũthenya rwĩga rwa irio iria arĩaga we mwene, na maheagwo ndibei ĩrĩa anyuaga, nao maikare ihinda rĩa mĩaka 3 makĩrĩaga irio oro icio, nĩgetha thutha ũcio magetĩkĩrio maikaranagie na mũthamaki nyũmba yake thĩinĩ mamũtungatĩre. Na nĩtũrathomire harĩa raini ya 4 nĩ kũrendeka andũ mangĩturĩinĩka wega, andũ hihi manona thambutha cia ndengũ kana cia nyeni kana cia waru, andũ mategũthiĩ kũrĩa na mũrĩre wa mũthĩni. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ mangĩturĩinĩka gũikara thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki na mũrĩre wa mũthamaki, andũ mangĩturĩinĩka mũnyuĩre wa ndibei, tondũ kũrĩ andũ angĩ mangĩkĩrĩa makorokere ndibei, manyue marĩo mariganĩrwo, maigĩrĩre magũrũ igũrũ metha-inĩ na nĩ kwa mũthamaki, kana mambĩrĩrie kũmisbehave. Nyuna ngĩroraga ngona tiga Daudi arĩ wa ngoro njega na arĩ wa ngoro theru, nĩ abatiĩ nĩ kweheria Mephibosethu metha-inĩ, tiga arĩ wa mwĩhĩtwa. Tondũ nake etirwo metha-inĩ ya mũthamaki ambĩrĩrie kwĩĩta ngui ĩrathua. Mĩario ĩngĩ ti ya kwarĩria harĩ mũthamaki, na arĩa manakuhĩrĩria nene nĩ moĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Angĩkorwo kwanyu gũtirĩ kũigĩrĩrwo thambutha cia nyeni metha-inĩ, rĩu cigagĩrĩrwo cia nyama. Angĩkorwo itirĩ ciigĩrĩrwo cia waru na cia ndengũ, Ngai nĩ akũrutĩte telefoni ĩyo, ũrĩaga mũrĩre mwega. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũthamaki agĩtua itua rĩega rĩa atĩ ndungata cia Ngai, tondũ nĩho tũrorete, marĩagĩre metha-inĩ ĩmwe nake. No irio ici rĩ ciĩna nongorio yacio. Gũtirĩ iruga rĩtakoragwo rĩ rĩa bata na rĩtakoragwo na nongorio yarĩo. Ona inyuĩ nĩ mũĩ kwĩ hĩndĩ kwarugagĩrwo agendi cabaci kwanyu, na rĩngĩ mũkarĩa mũndũ kanini kanini. Rĩu ũmũthĩ ona cabaci itingĩkũgia, nĩ tuoimire lebo-inĩ ĩyo. Ta kwĩ hĩndĩ ĩmwe gwitũ neighbor ũmwe kĩmwana twakĩrĩ arika rĩmwe kwa gwacerete ageni a tata wao mokĩte, na nĩ tata atongu no igua, na tata itũra akwanyu moka marĩ atongu, ũmenye nĩ tata wa andũ othe itũra rĩu. Tondũ matata nĩ marĩ bata. Rĩtwa auntie na uncle nĩ marĩtwa ma bata mũno. Rĩu kũngĩwikire atĩ tatang'ania nĩ aracera, tatang'ania nĩ aracera, rĩu kwa mwanake ũcio tata wao agĩkorwo agĩcera, na nĩ akuma Gĩthũngũri Jamaica, no aikaraga Nairobi. Tata wao erĩ maikaraga Nairobi, magĩkĩrugĩrwo cabaci. Mũtumia ũcio mamu wa mwanake ũcio agĩtuma cabaci, tũkĩgerera na hau ũguo thutha, no akĩmenya mariko ma tene ũrĩa makagwo. Ngai agĩtũteithia tũgĩikia guoko kũu kĩbeceni-inĩ, ũkoima na cabaci 3 kana 4 ũgathiĩ. Agĩthiĩ agĩkora nĩ cabaci 2 itigarĩte, no mũndũ ũrĩa watũtongoririe kũrĩa nĩ mũriũ. Angĩkorwo mũriũ wa mũthamaki nĩ arakĩrĩa ithuĩ tũgũkĩaga kũrĩa twĩtau, we no wage kuoya, twĩ lebo-inĩ ya kuoya. Nĩ atumire cabaci na tata wao nĩ aracera, na nĩ tũrona handũ tũngĩcicomorera. Ona we wanacomora tiga gũtua atĩ we atĩ wahonokete wĩ kairĩtu kana wĩ kamwana, wanacomora cabaci cia kwanyu kana cia kũngĩ. Bwana asifiwe sana. Tukĩrĩa kwa hiyo na umenye cabaci cia tene ciarugagwo ndungu na zita cia kwao ciĩ hau thĩinĩ,
no tuiguaga cirio njega ndungu urarĩ mwoga ikaro rĩu tondũ icio igĩrĩ ndingĩinũkire nacio rĩ ngĩcihitha rungu na karatathi nyũmba-inĩ gwitũ ngĩkora nĩ ihingũririo nĩ ngui na ciarĩo. Amen kanitha. Maũndũ macio no mo tũgereire. Ndarakarĩtio nĩ ngui ĩyo atĩ unoge ũkĩiya cabaci ũcoke ũnoge ũkĩhitha tondũ ndĩrenda kũinũka nayo nĩ ũkũũrio kũrĩa ũrutire. Ngui nake rĩ acoke ati na nĩ ndamĩũragire na mekire sure nĩ ndamĩtega ĩyo ndĩokire gwitũ rĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ngwĩciria nĩkĩo itendete ngui. Niĩ ndirĩithagia ngui na nyau kuma hĩndĩ ĩyo ya cabaci nĩ twagĩire ũndũ na to niĩ nĩ niĩ ndendete kũrĩa cabaci kuma ngathiĩ ngamenya kũrĩa ngũhitha ngĩkora hau hakũrĩtie ũguo. Tũgereirio maũndũ ta marĩa andũ arĩa angĩ mageragĩra. Nĩ ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa metha ĩno ya mũthamaki yarongorerio. Kanitha wa Ngai wĩha metha-inĩ ĩno. Ĩna arĩa marongorerio metha ĩno ndibei-rĩ na irio njega cia kwa mũthamaki-rĩ mangĩkorwo mateiguĩte ũthingu wa Ngai wĩkũ, ũnene wa Ngai wĩkũ, Mwathani arogocwo. Tareke tũthome thĩinĩ wa raini ya 4 tũnyitithanie na ya 5 tũingĩre ya 6. Na makorwo marĩ anake matarĩ ũcuke na marĩ athaka makĩonwo ona marĩ akuũku maũndũ-inĩ mothe ma ũũgĩ. Andũ aya nĩ ũũgĩ wĩra-inĩ wao. Haya, ningĩ makorwo mena wara mũingĩ wa kũmenya atĩrĩrĩ atĩ ona twaheo ndibei ya mũthamaki ona ya goro tũtikũmĩnyua. Bwana asifiwe sana. Makorwo mena wara mũingĩ wa kũmenya mĩtego ĩrĩa yothe maigĩirwo irio-inĩ, ona ũhoti wa kũmenya wega maũndũ, makamenya ĩno ndibei tũngĩnyua tũrĩo ũhoro witũ nĩ wathira. O arĩa marĩ na ũhoti wa gũtungatĩra mũthamaki maikaranĩtie nake nyũmba-inĩ yake thĩinĩ. Ningĩ agĩkĩmwatha akĩmwĩra amarute ũũgĩ ũrĩa wa Akalidei ona rũthiomi rwao. Haha hena rũgano rũritũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nake mũthamaki agĩgĩtua atĩ maheagwo o mũthenya rwĩga rwa irio iria arĩaga we mwene na maheagwo ndibei ĩrĩa anyuaga. Nao maikare ihinda rĩa mĩaka 3 makĩrĩaga irio oro icio, nĩgetha thutha ũcio magetĩkĩrio maikaranagie na mũthamaki nyũmba yake thĩinĩ mamũtungatagĩre. Ugai amen. Thĩinĩ ya 6 twĩkoiga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria wega. Na rĩrĩ, thĩinĩ wa andũ acio mathurirwo rĩ, hagĩkorwo harĩ anake amwe a ciana cia Juda. Nao ugai amen. Rĩu nĩ hĩndĩ rũgano rwambĩrĩria. Nĩ Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Mwathani arotũiguĩrĩra tha atĩ hagĩkorwo na rĩrĩ, thĩinĩ wa andũ acio mathurirwo rĩ, hagĩkorwo harĩ anake amwe a ciana cia Juda. Nao nĩ Danieli na Hanania na Mizaeli na Azaria. Ugai amen. Hanania nĩ kĩndũ, Mizaeli nĩ kĩndũ, na Azaria nĩ kĩndũ. Tau nĩ tũiguaga atĩrĩrĩ, Gĩthirĩ nĩ Mũgĩkũyũ, Kamau nĩ Mũgĩkũyũ, Kariũki nĩ Mũgĩkũyũ, tũke mwana wa atumia, Wanjikũ nĩ Mũgĩkũyũ. Bwana asifiwe sana. Wambui nĩ Mũgĩkũyũ, Wamũyũ ũrĩa wĩ wabici nĩ Mũgĩkũyũ, Ndingũri nĩ Mũgĩkũyũ. No nĩ kũrĩ marĩtwa mathia makahana ta mangĩringana. Marĩtwa maya mothe moimĩte Juda.
moimite Juda, muhiriga-ini wa Juda. Na Juda ri kuma kiambiriria ri ari thiini wa mihiriga-ini iri 12 ya ithe witu Ibrahimu ya Isiraeli, kuma hari ruciaro rwa Ibrahimu. Bwana asifiwe sana. Uguo marĩtwa maya me matatũ marĩ mana nĩ mũthamaki, nĩ mũthamaki wa Ngai, nĩ Maisiraeli o ta ũrĩa gwathanĩtwo. Uguo nĩ ngwatanĩro ya Ngai na Mũisiraeli ĩngĩendire gũthũkio kana kũhunithio. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ wambĩrĩria kũhingũka maitho. Marĩtwa maya rĩ, marĩa moraganĩtwo rĩ, nĩ Kamau, nĩ Kariũki, nĩ Wanjikũ, nĩ tarĩ mũhĩrĩga ũmwe ũraninwo, tarĩ mũhĩrĩga ũmwe ũrapurumotwo. Ni example. Bwana Yesu asifiwe sana. Atĩ na rĩrĩ, thĩinĩ wa andũ acio mathurirwo, na rĩrĩ, thĩinĩ wa andũ acio mathurirwo rĩ, hagĩkorwo harĩ anake amwe a ciana cia Juda, nao nĩ Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Taririkana Belzazaru akĩheyo ũhoro wa Danieli nĩ nyina mũka wa Nebukadnezari, akĩmwĩra nĩ harĩ mwanake ũmwe warindũrirwo wa mũhĩrĩga-inĩ wa Juda, mwanake warĩ mũcaũku, mwanake warĩ mũkuũku, na mwanake wetigĩrĩte Ngai, na nĩ ateithirie thoguo. Ndika nĩ waririkana tũgĩthoma maũndũ macio. Githĩ ti haha twagĩcoka nĩ tũgũithĩrania ũhoro ũyũ, na Ngai nĩ egũtũhotithia. Bwana asifiwe sana. Atĩ na rĩrĩ, thĩinĩ wa andũ acio mathurirwo rĩ, hagĩkorwo harĩ anake amwe a ciana cia Juda, a ciana cia Juda, a mũhĩrĩga wa Juda, kuma harĩ rũciaro rwa Jakubu. Aya nĩ Isiraeli, noguo nĩguo mũthamaki endaga. Nĩ kĩgongona kĩrĩkũ arenda kũhanda na Isiraeli? Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Igongona ihandagwo na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Ta rĩu kĩrĩa kĩrahandwo bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ mũthamaki, nĩ kĩgongona gĩa thakame, na nĩkĩo nĩgetha thakame ĩno ĩkinye level ĩrĩa marenda, marauga ciana irathwo magũrũ. Ngai nĩ atũteithie. Ihinda nĩ ikinyu ũhoro ũyũ wario ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Magũrũ maitũ matikũhingithia thakame ya gwaka hekalu ĩna mathaga ma ndaimono. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai nĩ atũteithie, na Ngai atũhotanĩre. No ũrĩa ũiguaga igue, atĩ hagĩkorwo harĩ anake amwe a ciana cia Juda, na magĩtwo marĩtwa. Hagĩtwo Danieli nĩ number 1, hagĩtwo Hanania nĩ number 2, na Mishaeli na Azaria. Bwana asifiwe sana. No nĩgetha ũrĩa ndĩmwĩrire kũhinge na gũkinyanĩre, tondũ merĩtwo marutwo rũthiomi rwa Akalidei, nĩgetha mũthamaki amaririkanage wega na makũrĩkane wega, monekane ta magũrĩtwo na mbũri kũu, makĩgarũrĩrwo marĩtwa, magĩcenjerio marĩtwa. Ndĩrahũthĩra kũgũrwo na mbũri nĩgetha ũnyite, ti mbũri-inĩ niĩ njokete, niĩ ndingĩcoka mbũri-inĩ.
na ona ungikorwo honokete na uhe magongona ma kuruta mandegwa ma mburi tutiri ngwataniro nawe. Bwana asifiwe sana. Na ni ukuririkana ona handu Paulo acenjirio ritwa ni muthamaki fulani, ni tuguthoma uhoro ucio ni ugukorwo na no nyende unjire atiriri ni mandiko mariko uhoro ucio wiha no ti ati ndiraririkana ri itararirikana ngwira ndiraririkana. Mwathani arogocwo. Haya, Asipenazi uhoro wake ni wahinga. Anake a muhiriga wa Juda ni monekana, ciana cia Juda ni cionekana. Juda no hari Muisiraeli. Ithe ndakire thiini wa mihiriga ira 12 ya Isiraeli. Ithe ti gwakire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tareke tũigue kana mũthamaki nĩ ekũmaniki nĩ mũndũ. Kana mũthamaki nĩ ekũmatua marĩtwa. Hallelujah. Zaini ya mugwanja twi hamwe andu a Ngai kana no turathie wega haha uririkane irio ni ciigirwo metha-ini na irio ici ciena nongorio. Andu aya marianira mahane ta hagĩa ngwatanĩro, na nikio wonaga ti wega guthia maruga-ini mothe ukarianira na andu nginya witagie cai nuthu we njikirira ndubia tuciko twiri na nĩ irugo ũtaramenya ũrĩa rĩharĩrĩirio na tokorwo nĩwe ũkũrongoreirio nyue ukiuga atĩ ninyua ndubia no nĩ njĩkĩraga gaciko kamwe ũgekĩrwo gacai karĩa kamata to gĩcagi-inĩ kũrugagwo ũguo. Cai wa ndubia nĩ ũrugagwo na karia kaingĩ rĩu andũ mathiaga makoiga manyua ndubia, mũndũ agagĩcoka agagĩtia gaciko kamwe kana twĩrĩ agagĩkĩra agateithĩka tu na maheni ma cukari tũciko twĩrĩ na ndubia. Ĩyo nĩ lebo ya thĩ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kei tume lebo-inĩ ya mĩrĩre. Angĩkorwo hĩndĩ ĩyo ndaregire thambuta cia ndengũ na cia waru na ngĩigua mũthuri ũcio nĩ anjĩra ũru na ndiacirĩire, irio itikanagũtongorie tondũ ikorwo ikũrongoreirie ũndũ. No nĩ kũrĩ irio cia thayũ, nĩ kũrĩ irio cia gĩkeno ta rĩrĩa tũraruga kũndũ ta njetha-inĩ gacai gakoragwo ge kandũ othe ge kahoere gatirongoreirio ũndũ, karongoreirio mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo na thakame ya gatũrũme. Nĩ twanyitanĩra. Hallelujah. Ngai witũ nĩ atũteithie. Tareke ngũcokerera-inĩ ya 6 na rĩrĩ thĩinĩ wa andũ acio mathurirwo, ndĩrenda ũnyite wega na wandĩke wega ndũkae kũriganĩrwo. Thĩinĩ wa andũ acio mathurirwo rĩ hagĩkorwo harĩ anake, na haha ũnyite mũno, amwe a ciana cia Juda, nao nĩ Danieli, Hanania, Mishaeli na Azaria. Danieli, Hanania na Misaeli na Azaria. Semeni amen. Tareke tũiguĩra-inĩ ya 7. Nake mũnene wa andũ arĩa mehokeirwo wĩra wa nyũmba ya mũthamaki akĩmatua marĩtwa tondũ ndangĩhota kũnyita rĩrĩ. Nĩ kũrĩ ta ũngĩthiĩre mũthũngũ wĩtagwo Gĩthiri rĩ, my name is John Gĩthiri, Gĩthiri ndangĩnyita narua. No thiĩ ndĩmwĩre njĩtagwo John Brown na nyite wega narua gĩkwao ugai ameni. Ingĩmwĩra njĩtagwo John something ataelewa. John Gĩthiri kwanja rĩu ta rĩtwa Gĩthiri nĩ kĩrĩtwa wĩkĩho
kĩngĩgũthekia tu o ũguo tarĩ na mĩtheko ũtheke tu nĩ kĩrĩtwa gĩthire na kĩrĩtwa maone kĩ demand ũguo gĩkĩ gĩthire kĩrĩtwa nĩ unique. Hallelujah. Ona rĩtwa nding'ũri nĩ unique. Hallelujah. Nigetha matikariganĩre akĩmenya no ndĩmatuire na marĩtwa ma gĩgwitũ makĩbatithio ũbatithio wa irio ugai amen. Nĩ twarega ũbatithio wa irio cia nda nigetha tũgarũrĩrwo mũtũrĩre. Ũyũ ti ũbatithio wa maĩ, ũyũ ti ũbatithio wa maĩ, nĩ ũbatithio wa irio. Ũcio waroraga nyũmba ya mũthamaki nigetha makũrane. Azaria, rĩtwa Azaria rĩkaritũha tondũ rĩa Mũisiraeli ugai amen. Marĩtwa maku maroritũha makĩgwete ko thamaki-inĩ wa nduma. Rĩtwa gĩthiri rĩroritũha rĩkĩgwetwo thamaki-inĩ wa nduma na kwago na aragũri, na nĩkĩo muonaga rĩkĩritũha ũguo. Bwana asifiwe sana. Ona we rĩtwa rĩaku rĩroritũha ũkĩgwetwo kwago na aragũri, rĩtwa rĩkaritũha nginya makona no makoniki nĩmire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩtha. Nĩ kũrĩ marĩtwa maheanagwo ma magongona no ithuĩ tũtirĩ thĩinĩ wa marĩtwa maitũ nĩ maritũ ũthamaki-inĩ wa nduma, na uge rĩtwa na rĩtwa rĩaku nĩ iritũ ũthamaki-inĩ wa Saitani rĩtingĩgweteka na ndũkũnikinĩmwo, ndũkũheo rĩtwa rĩa ũthamaki wa nduma atĩ nĩgetha ũrĩe irio no nyue ndibei ya mũthamaki. Hiyo nimekataa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Marĩtwa maku matikũgarũrĩrwo irio-inĩ, ndũkũbatithĩrio irio-inĩ. Ũbatithio wa ndibei nĩ twarega, ũbatithio wa nyama cia mũthamaki nĩ twarega, na mũnyite andũ a nyũmba itũ na kĩgongona gĩkĩ. Ũbatithio wa tũkũnia nĩ twarega, ũbatithio waku ndangũtũme ũthiĩ ũgaite thakame nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hiyo tumekataa. Mũndũ ũyũ wehokeirwo nyũmba ya mũthamaki nigetha maririkanage na kĩũkaridei, nigetha maririkanage na kĩũ kũu mũciĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nake mũnene wa andũ arĩa mehokeirwo wĩra wa nyũmba ya mũthamaki akĩmatua marĩtwa mangĩ. Danieli akĩmũtua Belitezazaru ugai ameni. Nake Hanania akĩmũtua, Hanania nĩ rĩtwa iritũ rĩa Gĩisiraeli no ũbatithio-inĩ wa kũrĩa na kũnyua Hanania agĩtwo Sadraka. Sadraka rĩtwa rĩa irio ugai amen. Nake Mishaeli akĩmũtua Meshaka. Mesaka. Hallelujah. Nake Azaria rĩtwa rĩa irio ugai amen kanitha, rĩtwa rĩa kũrĩa na kũnyua nginya ndibei-inĩ ya mũthamaki agĩtwo Abednego. Shadrach, Meshach and Abednego. Na marĩtwa ma ndaimono nĩ manyitaga mũno. Ndiũĩ kana nĩwamenya nickname nĩ menyekanaga mũno. No ona metwo ũguo makĩmenya tũtikũmakio nĩ marĩtwa maya. O ũguo tũtaramakio nĩ irio cia mũthamaki, ithuĩ nĩ tũgwĩka ũrĩa Ngai acirĩire twĩke. Nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa Ngai atwathĩte tũrute. Mwathani Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ a ithe witũ. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Tondũ ũcio mũriganĩtie atĩrĩrĩ hau, iwe rĩtwa rĩaku rĩa irio nĩ rĩrĩkũ? Rĩtwa rĩa ũbatithio wa irio nĩ rĩrĩkũ? Ngai witũ nĩ atũteithie.
Mũrũitho itũ Paulo etagwo Helime. Bwana asifiwe sana. Nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Tũmwo. Nĩ mũnjokeirie andũ a Ngai. Na ndĩramũheire ũhoro mana mũtirayaria ma arata Ngai, ndĩramũheire ũhoro wa maitho maya. Ndona Wanjirũ nĩacokia. Paulo etirwo Helime. Atũmwo 14:12. Ngai akũrathime. Nĩtũgũthoma ũhoro ũyũ tũtanoima rũgano-inĩ rũrũ. Nĩ kũrĩ marĩtwa wĩtagwo atĩ nĩgetha ũrĩe na ũnyue na ndũkae kũhĩtũkwo nĩ thani ya irio. Nĩ kũrĩ marĩtwa tũkũretha ma kũbandĩkwo ma gũikara metha-inĩ ya thamaki. Hiyo majina yote tutaikataa katika jina la Yesu Kristo. Ugai amen kanitha. Tutikubatithio wa irio. Tutikubatithio wa kunda gũtũme. Ithuĩ marĩtwa maitũ nĩ ma Gĩisiraeli. John wi mwega. Hallelujah. Lucy. Hiyo jina litakuwa Terere Gĩthũngũ. Bwana asifiwe sana. Margaret Wagale, Nancy Wagĩko. Nĩ marĩtwa mahonoku. Macio nĩmo moĩkaine ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ona ndaimono ingĩgeria gũtũgarũrĩra marĩtwa matigarũrĩka. Ona twageria kũbatithio wa kũrĩa na kũnyua tũtiĩbatithĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũiguana. Nĩ tũgũkena twathiĩ tũgĩtaũkagwo maũndũ maya na tũkeranagĩria niĩ nawe. Belitezazaru niwe Danieli. Belitezazaru. Na ũkĩmenya niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ, ũguo eci yakwa na Z na C na eci nĩ cia Ngai mũnene. Tũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tũtirĩ ũbatithio wa irio, nĩ twaũrega tondũ tũrĩa Ngai mũnene. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ arĩra atĩ nake mũnene wa andũ arĩa mehokeirwo wĩra wa nyũmba ya mũthamaki akĩmatua marĩtwa mangĩ. Tony ndĩrahota gwĩtana Danieli totigĩkwo wao. Thufu wa makuno nĩ mũhĩu. Bwana asifiwe sana. Rĩu no rĩu kũmwĩta gĩkwao Belitezazaru. Soup iko ready. We Sadraka. Ndibei metha-inĩ. Misaka. Ũgwĩtĩtie thubu wa ndengũ nĩ mũhĩu. Abednego. Hallelujah. Choma nĩ hĩu. Ngai nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ngai witũ nĩ atũrũĩrĩre. Na tondũ nĩ merirwo mathomithio rũthiomi rwa Kalidei, ũguo marĩgĩtwo Belitezazaru, magĩtwo Sadraka, Bwana asifiwe sana, magĩtwo Abednego, magĩtwo Misheki. Nĩ mamenyaga ũrĩa marĩtwa macio maminĩte na kũu. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona mwarĩirwo metha, ona mũthondekeirwo indo ciothe na ikaigwo hau, matua ma ngoro yaku nĩ maranditamaine. Rũciũ nĩguo tũkaigua matua marĩa Danieli atuire. Matua ma Danieli.
tuigue matua ma ndungata ici. Matiramakio nĩ ndibei mũthemba ũrĩa mwega kana ngano ĩrĩa njega mũno, ngano ĩrĩa hinyu. Matiramakio nĩ chicken tikka na waru ũrĩa na gĩthũngũ wĩtagwo chips. Waru na gĩthũngũ siku hizi sio potatoes, ni chips kana clips. Bwana asifiwe sana. Matiramakio nĩ harĩ matua marĩa matuĩte ma ngoro ciao, na macio nĩmo matua marĩa tũtuĩte ta kĩgongona gĩa Theophilus Church, kĩgongona gĩa Theophilus TV, kĩgongona kĩa mũrata wa Ngai TV. Rũciũ tũthiĩ na mbere na gũthoma ũhoro wa matua. Gũtiramakania metha nĩ yarwo, nĩ mahĩtũkĩrio menu ya indo ciothe, nĩ mahĩtũkĩrio menu ya kamunyesho. Nĩguo njiguaga gĩtwo kamunyesho kana getagwo atĩa, nĩ ngũria nding'ũri we nĩ mahĩtũkĩrio menu ya mĩthemba yothe. Na irio ici to irio, nĩ irio cia mũthamaki mahĩtũkĩrio. Ngai witũ arotũteithia mũno. Haleluya. Tuigue na ũrĩ matua ma gwĩka atĩa. Ngai ndakĩmũrathime na mwĩke wega. Twanyitanĩra nawe tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tuonane mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio mathaa macio mangĩ ma thaa 9 na nĩ thaa cigana tũkaga. Mathaa macio Ngai witũ atwĩhokagĩra. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Tũrĩ o mahoya-inĩ ma bũrũri na nĩ tũkanyitanĩra na mahoya maya mweri 1 August. Ngai witũ atwĩtĩkĩria na atũhotithia, na twĩtane na twĩrane. Nĩ ihinda rĩa kũnyitana moko tuge nĩ twarega wonje thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ngai rathima ndungata ici, Ngai matũrie wega-inĩ waku. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, tũhe ũgĩ na tũhe gĩkeno tũgĩthoma ibuku rĩrĩ rĩa Danieli. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa mekũruta sadaka ciao, arĩa mekũruta mĩhothi yao, arĩa mekũruta icunjĩ ciao cia 10. Ngai marathime tu tondũ marutaga nĩ kwenda. Gũtirĩ igongona inyinyi maitho-inĩ maku. Andũ aya marutaga kũringana na ũrĩa marathimĩte. Arĩa ohete nyingĩ marutaga nyingĩ, arĩa ohete tũnini marutaga o tũnini. Wega waku reke ũtũigane kĩgongona-inĩ gĩaku. Rathima wĩra wa moko maitũ, rathima biacara citũ, rathima riumagarĩro ritũ na ihũndũkĩro-inĩ ritũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. We ũgũteithie kũruta sadaka, ũkũruta namba-inĩ icio ũkũheo screen-inĩ, paybill namba-inĩ ciakwa cia thimũ, account namba-inĩ ya kanitha, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you.
Theophilus TV, Murata.